And a trusted local partner. Rĩrĩ mĩeke ya wonjoria bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na gũkundera, Akenya rĩu morĩtio kũiyũkia mĩeke kĩhĩri mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu kũrĩa kũratuĩka kwĩna mĩeke kĩhĩri sekta-inĩ itiganĩte ta ũgima wa mwĩrĩ, ũrĩmi-inĩ, mĩkawa na ũgendi, wendia wa mahiga ma goro hamwe na ingĩ. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi wonjoria-inĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa gĩkũnyitithanĩtie onjoria kuma bũrũri-inĩ makĩnorwo ciĩgiĩ mĩeke ĩno. Ngũrĩra mĩrango ya mbeca, ya technology, ya market, nĩgetha makĩruta wĩra wao rĩ, magĩthiĩ biacara-inĩ rĩ, makoragwo na kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ marameciria wega. Kũratuĩka bũrũri wa Kenya ũngĩhĩmbĩria ũtonga wa mabũrũri ma Kĩarabu na njĩra ya kwambia kuonjorithia magetha mao na kũmongerera wagĩrĩru, bũrũri wa Kenya no ũhote kwĩganyũra thĩna-inĩ wa kũhotoma guo ũtonga waguo. Conversation ya ũmũthĩ rĩ, kana waria wa ũmũthĩ rĩ, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, tũngĩhokana rĩ, acio a Gulf mehokane rĩ, matwĩhoke rĩ, na ithuĩ tũmehoke rĩ, nĩ harĩ na chance atĩ nĩ tũgũteithia investment cia bũrũri ũyũ witũ Kenya o rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ ona Africa. Ona gũkĩhana ũguo, thirikari yũrĩtio kũmũrĩka werũ mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhotomia wonjoria bũrũri-inĩ, makĩria ungumania, wagi wa ndũmĩrĩri cia bata, wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩgwetetwo ta kĩronda kĩa ndĩra guoka nĩ kũgucĩigithia kuma nja wa itoka cia Kenya. Ona mangĩaga gũtwakĩra barabara, ona mangĩaga gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ, ma make sure atĩ kĩndũ gĩtagwo corruption nĩ kĩathira, bũrũri ũyũ ndũkũnindi nginya gũkomba mbeca. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ nĩ tũkũhota kuonjorithia na twĩkore handũ hega. Maya mokĩte rĩu bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na gũkenera umithio mũnene wa mbeca iria wamũkagĩra kuma kũrĩ Akenya arĩa monjorithagĩria mabũrũri-inĩ mangĩ, ũtonga ũrĩa wĩrĩkanĩte no wandandũke makĩria thirikari ĩngĩhĩgithia gũtũ. Technology transfer, especially towards manufacturing na industry iria ingĩ cienda technology transfer, nĩ tũkũhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo value addition gũkũ, na tweka value addition and we are able to produce for our market, nĩ tũkũhota kũ reduce deficit ĩyo ya importation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua.